mege kuoneka gikuhe muno ona giki kingi no gikorwo gikuhe muno tondu ria tukire Good Friday na tucoke tugithie Easter Monday no mothe ni maitu na nikio ikerekarite na Pastor Mwangi kuma kura mena wa KAG ne cieko yes rekari horo wa kugwira kindu gigwitwo Easter horo waku ndi mwega muno oh yes masisi ndi na thayu yes ngai akirio mwega maundu-ini mothe niguo mwatukiria kimwena ucio kuda witu no thayu kuria Kasarani niguo kundu gwitagwo Mwiki kanitha wa KAG yes na ku ACK guothe ACK rudi Mwiki niyo CBD ya Mwiki yes niko CBD ya Mwiki ACK rudi niyo CBD ya Mwiki yes nikuo biashara ikoragwo wonderful na nikuo tuhunjagia injili njitagwo Pastor Mwangi wa kanitha wa KAG niguo karibu sana wambe ukimageithie na iguo tugithie na mbere amen muthikiria wothe wa Kameme hari uri Kenya na bururi wothe wa nja nindakugeithia njitagwo Pastor Mwangi wa Kenya Assemblies of God hujage na kanitha ucio na muthenya wa umuthi ni tukire ni gatwari horo wa gukua na kuriuka kwa Jesu Kristo tumenye maundu meri matatu na nigetha Ngai aturathime wa mbere ni kugeithia andu ari othe manjui aciari akwa mekore Njororoko na andu akuria ACK road othe manjende mageithie na kanitha witu wa KAG cieko na mundu othe ukinjui ndamugeithia na akorwo wina mundu uwi murata waku mwire ahingurire Kameme TV nigetha Ngai atwari horo wa gukua na kuriuka kwa Jesu Kristo oh yes na ni twigitifuka no tuge ni twi season iyo ya ni Pasaka ni koretwo githite na beto ni juhe andu angi na umajiti etagwo atia andu a Catholic majiti Palm Sunday ona Lent tene ni mokite na ni ukona mitaratara iyo but rimwe ni turiganagirwo tugakuo ni kenjuge the events tukariganirwo ni gitumi kiria the meaning kio tondu ti maundu ma maingi tuonaga tondu ringite ta ikona Easter offer ni mohe mundu gukoma uteguthie wira but ni hari na gitumi kiria na nikio twiharucirwo muthi yes thank you uguo no ciciragwa ni horo wa ma andu ni manyitaga makona o Pasaka kana Easter holiday makona agikunywa njohi agigucera guthie ikeno guthie Mombasa guthie murimo no makariganirwo ni meaning ya kiria giatumire Jesu akue na acoke ariuke na riu horo ucio niguo andu magone gukorwo makienjera mamenye wega nigetha mamenye purpose yari ki nigetha Jesu akue na acoke ariuke na riu horo ucio ukoragwo thiini wa Matthew 26 Matthew 26:27 na 28 uhoro ucio ni ukoragwo kuo thiini wa Matthew na nikuo uthomagwo uhoro ucio wothe wa mbere kuga ati gukua kwa Jesu na kuriuka kwa Jesu gwikuo na Jesu e muoyo tondu ni ariukire na difference ya andu aria makua na makariuka no undu umwe no Jesu akuire na akiriuka no Jesu ina difference yao tondu ni ariukire ringi tungirora mundu ta Lazaro thiini wa John 11 ni akuire na agicoka akiriukio ni Jesu agicoka agikua ringi wanyita no Jesu agikua akiriuka agicoka akiambata na mwiri hau niho difference ya mundu na Jesu tondu Jesu ni akuire na akiriuka na agicoka ningi agiambata na mwiri no Lazaro akuire akiriukio na agikua ringi iyo ni difference na mundu ebatite na mwiri no enoko abatite na mwiri na mendaga kuonania mbica ya Jesu Kristo ona Elijah no mbica ya Jesu Kristo yari ho Elijah ni athire na mwiri no mbica ya Jesu Kristo yageria kurehwo no initially mundu gitona sisi Jesu Kristo ari okuo ona thi kiumbu tondu githoma thiini wa Genesis 1:26 irauga atirire kei tumbe mundu uhana ta ithui that means ni mari na andu atatu makoragwo kumakiruta wira ucio hari na Ngai na Jesu na roho na riu Ngai agiuka agikara na andu guku thiria aciragira Adam na Hawa na riu ni makumuthumbura muno mwathani akiyeheria agitiga kukamaciragira kiria kumaciragira facially agicoka agituma Jesu Kristo na akioka andu makimuthumbura na makimwamba agithii akiuga ni agutuma roho mutheru na roho mutheru niguo twi nake na andu matiyo ni gweterera kindu kingi roho mutheru niguo karikia wira uguo Jesu Kristo ari okuo at the beginning na no yo karikia na without Jesus Christ gutiri guthie matuini na nikio Jesu aroragwo nigetha acoke ariuke na nigetha apotire mbica ya kuonania atiri no ahote kuhota gikuo uguo Jesu ambirwo ni maundu meri kuhota gikuo na ni tondu wa gututheria mehia guti kindu giatumire Jesu ombo Jesu ombo nondu wa kuhota gikuo tuone no ahota kuhota gikuo na acoke riu ningi acoke atutherie mehia maitu tondu gutari thakame ya Jesu gutiri gutheria mehia ma mundu amina
Yes, yes. Na I wish tukuhota giko to an extent that tuturage forever tondu of course tukimenya bani akihotire no ithue tafari niyo. No tafari noyo. Noyo at one point ni tugathie. No tugathie. Na record ya tutumie tuturage guku otho guku thina kuo mitangiko mingi. No ni njue ni kuri hina lessons tungifundithia thini wa tafari ni otukiroraga rugano ruru rwa Jesu kuma riria ni abo ni agirwo tafari yo yothe ni kwina maundu tungifundithia. Maundu maingi muno no cici. Tondu riu wiki no turi ni ya preparation kuri maundu marathie na mbere taru thiini wa Matthew 21 irauga Jesu akiingira Jerusalem akuitwo ni bunda. It was just preparation. Aingira Jerusalem acoka ni turona akiria Pasaka na ni turona akiugira andu horo na akamera ni athie na ni agwikara thutha thiku ithatu ni akuriuka ni kuhaririria arahaririria andu agacoka ni turona ningi makiria Pasaka makiria sapa last supper akamera ria imugati uyu ni mwiri wakwa na nyua idibei ino ni thakame yakwa areta kumahariri meciria atiri kuri kiundu giguka na ni ngukua na njoke ndiuke na riu ona ndakua ndariuka ni muhugo mukahota kuona njira ya guthie matwi no riu andu matiamenyaga arutwa Jesu ni atia kurathi no we ni amahariririe horo wothe ona mundu gwitwo Judas agicoka kumwendia horo ucio wari mwandike na wariho no purpose ya Jesu gukua na kuriuka ni gututheria mehia maitu na kuonania no ahote kuhota gikuo thiini wa ritwa ria Jesu amina. Na hindio auga maundu mothe hingucia he andu matamwitikagia akimahariria kwari na opposition nyingi muno na andu ni monaga tari maheni na makaga kumutaukwo wega no we arugamite na study ati ningukua na ninguriuka nigetha andu makahota guthii matuini tondu hatari Jesu Kristo atiri guthii matuini andu ni maragia ndikana ni gukihutia horo wa Muhammad makauga ni akuire na akiriuka no gutire kindu takiu o thini wa kiria thini wa doctrine cia guku ina na andu ni ati kuri mundu ungi wakuire na akiriuka gutire mundu wakuire na akiriuka na akiambata na mwitiga Jesu Kristo na niwe wahotire gikuo na ikarie thiku ithatu kaburi agicoka akiriuka na ariuka agiambata iguru na niwe wetereire tu agatugira. Right. Na hii kaigi tukio twatigirwo roho mutheru niwe utwaragiriria na ni amenya na agatutongoria na agaturunga na of course ni kuri ithenya ria Jesu as well tondu nake ni ikoragwo ho na muturire ria agereire guku thi especially kahinda kau gakwambwo gago betrayal ukano ni mundu gitwo Judas he maundu maingi muno mahapeni ndigwaga ta mathiaga ni back to back na tariu tungirigithania hina muturire wa mundu he season ni ukoragwo na maundu marumana thutha ukabitray ni uyu ningio gakunyanirwo ningio ukanyitwo ru ningi as in compare na nikyo hituragwo Jesu ni ariretaga muno riria turagerera migiriko tondu wa thabari no yake riu kire gitumaga ithu tutecekeri na tuthinike tondu ni augire ona inyu no mukanyarirwo otogo ndanyarirwo uguo problems na trials tugeragira Jesu ageragia gutuonia ati ni atwirite na agituhaririria and we are not special na tutiri special na tutigwa foido no nginya tugere process iyo kuri hindi mundu athinagio ona kuri andu makiuragagwo ona kuri andu mathinaga andu makakona mathina maingi tondu uhoro wa Jesu Kristo ti uhoro muhuthu alafu ta imagine wikiri andu wega ukamahoneria ciana arwaru sorry ukamekira maundu mega macoka magathie makauga tuohorere muici na ona hari handu Jesu marorio tondu kwari muthenya wa Pasaka ukorania ati no nginya muhore mundu umwe either Baranaba kana Jesu na andu magacauti makauga Baranaba tondu yo ni nature ya andu mathuire mundu uria wikaga wega we are tutiri gatho tuthuire andu mekaga wega andu mekaga ni tuthuraga tukienda andu meka ona ngoro akinya political uri kuhana mundu uri eka wega ndari korona andu ndatugagirio na mundu uri eka wega kakara agutuya bia rocine nginya hwaini acio ni matugagirio ona hindi ya Jesu Kristo andu maroraga Jesu Kristo kinya muthamaki akoria ni ndirona mahitia ma mundu uyu makauga ihi no nginya akue no nginya oragwo no menye Jesu abetie kumathanwo nake na reke ngwire agathamaki matiathuka riu maturire mariyo athamaki ni kwariaga no tariu Herode ri akiethana na Jesu ri arethana na Jesu piu kwanja kinya agiciarwo he so threatened by a small baby a very small baby no ni unabii aiguite ati ni gugaciarwo mwana na ni agatuika mutawara wa bururi wothe but I feel like ni amenyaga potential iria ina mundu uyu woka no nake akimenyita ina negative agiciria Jesu Kristo araciarwo atawari atuike political no Jesu aratawara ngoro citu na maroho mothe no ti uhoro wa political riu hau niho kietumaga Herode amwethe amurage
tondu ni gwatuika kwi mwana uraciarwo na mundu ni agatuika munene wa bururi riu iyo ni yari thina yake no ndamenyaga ati Jesu ndaroka gutawara in a political way aroka gutawara maundu ma kiroho na nikio onaga riu thirikari na andu a kiroho matingĩiguana tondu thirikari ni kuma tene na andu a kiroho ndio kira methingagiria thi akainde muri ndio reke muthia kugira thirikari atiukaga wega atiukaga tondu uraria maundu ma kiroho maria mataroneka no nake uraria maundu physical maundu maroneka riu no gutingikwana mutingiaga riu Jesu arenda kuragwo arikana tondu ni aguka gutawara thi no makia kugukirwo ti gutawara ki political ni gutawara kiroho na ni agatuika munene wa bururi wothe hau niho hari na thina so ni kuri the physical realm na ni kuri na the spiritual realm na itingitwarana na nikionaga mundu ari na Ngai ndangihota gutongoria nduthi wega tondu kuri o mahia me kuu thiini ona president tuogwa ni muhonoku na ni wa Ngai oya giti no nginya ariuma thiini wa maundu mangĩ ingĩ maundu ma mwĩrĩ riu megwĩkwatĩra tũtikĩreherwo arĩa matetĩkĩtie Ngai riu tuikare ũguo tuhũrane kinya ndagĩka ya mũico no the fact remains kuri maundu spiritual na maundu physical na nikio Jesu arageria kuragwo ari okana na ria maregire maremwo ni kumuraga ni riu nona ni marenda kumura na finally makimuraga na makimwamba eventually though awikara Jesus kereke 30 years goko thi na arutire wira mwingi muno ahunjirie miaka 3 tuone 3 years only 3 years na kama undu matari moneka miaka 3 was enough was enough toginya uhunjie miaka 200 you can just preach 3 years it's the impact niki urahunjia impact ile winayo Jesu ahunjirie miaka 3 na akaruta wira munene muno na gutiri undu gutiri kia mataringire Jesu riri ageria kuhonio maitho akahonio ngi wonje akahonio ngi ngoma akahonio ngi ageka maundu akathondeka ndibei arageria gutachi kindu giothe mungiuga Jesu ndangihota gwika but eno ege before etagwata eno 27 etakuharirio haragiririo nigetha ingire wira-ini agicoka akiruta 3 years na agicoka akihera so the preparation is better gukira kiri urathie gwika preparation might be long ne raihe muno no undu urathi gwika uko bata muno na ikiona akinya kuri andu matura guku bururi o uguo no miaka ya finish 3 kana 10 ageka maundu manene muno asa tutika apply na thikia please kemaruta horo wa miture ya mundu turagithira mbere kwa horo wa gukungwira Pasaka na tukiari horo wa Pasaka of course tutingiaga kwari horo wa thabari ya Jesu kuma guciarwo gwake because ni ukoragwo a main character thiini wa rugano ruu na muno makirie tukidraw na tukiririkania maundu matiganite megie thabari yo na nimwe ningeragia kuhumanize kana kwikira o mundu hari tondu rimwe tugithoma ngano cia kirikaniro ni sometimes ni uthomaga tari ngano tahanikire but ari mundu so you can imagine kigiriko giake ni ta thaici gwe ukorwo kigerera maundu it's very painful betrayal is very painful as much as neo iri you know he utiganu wa kumenya Judas ni egwiko na actually eke oguo pain no ginyegerere yes anyway na tuthina mbere na tuthina mbere gukorwo twikiaria maundu mau na ririkana hara thini wa *283# uri ona mweke wa kwihotanira nigetha isteno waikara wina kanyamu gaku muhuko riria wekira kimanjika giaku kana between 70 to 1000 Kenyan shillings ucagura between box number 1 to box number 6 na gukorwo ukihotanira ginya ciringi ciaku 500 ni gukorwo wina mweke wa kwihotanira no kowe muhotani witu wa gatatu kana wa kana twaranirie nigetha ukorwo ugigitutariria makinya maria wakinyukia na cekeriria wakorwo ugikihotanira rucini rurwa umuthi hathini wa Kameme TV tuthiete na mbere o wega Pasaka is not just about gikuo kia Jesu na kuriuka gwake ni kuri na lessons nyingi na no twende turirikanie na gweja turi horo wa the role of prayer kana ithenya ya mahoya thini wa thabari no yothe na muno makiria uria Jesu behavior because ni ari na hinya wa kurugamia maundu maya mothe no ni toni agithaithana muno na uria hatekagiririo noguo ongagirira mahoya yes the role of prayer ri ungirwa muture wa Jesu Kristo ri he was a prayerful person ari muhoi muno tondu Biblia on history ni yugaga ati Jesu ndari gwake na ndari kuria inukaga utiri kugirwo kwari muci no kuraci ari wogariri uguo ari vagabond ari mundu no Biblia yugaga ati o gwakinya hwaini matigana na arutwo akethia kiriba-ini kuhoya tondu ni ari hinya wa mahoya no menye aciari twari hana ta Ngai no akarihota mundu na no arahoya Ngai na ithu tuticiari ta Ngai na tutihoyaga
tuciaritwo tandu Tandu. na turaterereka guku tukiobaritaga mahoya ari Ngai no akarihwo ta mundu na Biblia yuga Jesu gwakinya hwaini athia akirema iru kuhoya uguo maundu maria Jesu ekaga ruciu auga Batimoni akuiguka maitho ni mako maritie na ithe utuku ati ningeka kiama uguo ndoka kubahatisha auga auga kionje ni gigukira ni mako maritie na ithe kionje ni gigukira tondu ni hinya wa mahoya na mahoya nimo matuma mundu ature na nimo matumite Jesu atobore tondu na riria ararengwo gutu ararengwo gutu akoya gutu gugacokeria mundu akarenga mundu muthigari Jesu akoya gutu gugacokia ni mahoya maratuma aswistain undu ucio. It was very painful mundu akuithitio mutharaba agathia akihuragwo na mijeredio ituka ya guthaga nyamo gwika uma na nyama yari na micumari na no arauga Jesu mwathani marekere mati uria mareka. It was very no ni tondu wa foundation ya mahoya maria Jesu Kristo ahoete ni matumiria pasute test icio ciothe kinya akirikiriria ona kinya rio mutharabaini auga matiganona na atumia aria mamumite thutha Mary Magdalena mamuona agitu ari hara mutharabaini Jesu amerie tigai kundirira mwirirei na muririre ciana cianyu tondu after guku na mathina maingi meguka ni mahoya matuma mundu age kuyuriria na ni mahoya ugo no sisi mahoya ni very potential ni matuma mundu atige kuyuriria na akarugama na watiga kuyuriria Ngai akaingira na akaruta wira. So Jesus aigitwo ni mahoya atura kirima igwa na nikero ria itu ati mutingihota kuhoya kinya ithaa rimwe agathia akahoya agamakora makomete ni macokire. So I think the shortest time for a person to pray ni 1 hour every day. Acoka kamera akaro makomete akamuria mutingihota kuhoya na ithaa rimwe no na kirambira atiri rekeni hoye tondu ndamenya kiria ki mbere yakwa ni kiundu kiritu na ni uramenya wega we Ngai ni akwaririo process yo kugira no rio kambo no rio kuhurwo no amatirona na ni kiro igwa Petro aramuma in a distance aramuma thutha kahora. So in hito kihanania the big oramenya battle cia kwihana kana the harder utururu wa corona tohana the more time waguo ni gukutu spend kana guikara mahoya-ini tondu uria trials nene niguo irabatara mahoya manene. Muigai wa Njoroge-ini yakiuga ati hinya uria umbukagia ndege niguo mituragia riera-ini hinya uria umbukaga naguo na ithu nigetha tuthi kuraihu no korwo ni kwagia na mathina kana kugia na betrayal kugia na maundu maingi we need to go back to prayers tuhoe mathaa maingi nigetha maundu mau tukota ku overcome. If you do not pray maundu mau meuka maukunigite ona ithu tahunjia ona acirikana mundu o wothe ni ahandwo mahoya-ini gutiri kindu kingihota mundu wothe tiga mahoya. Even prayers can change the mind of God. Meciria mangai no garure meciria ira nikio Jesu aramura ati Jesu mwathani jeheria ikombe giki agacoka akarikana mwathani no eheria akambura mwathani reke wendo waku iki to ni amenyire no acenjie no amuiguire tha na eheria uhoro ucio. Nothing can change the mind of God no mahoya tu. Ezekiel ararwara na agakinya gukua akahoya mwathani akamuongerera miaka 15. Prayer is very powerful na niyo yaturie Jesu mutharabaini ya mutwara abona ndararega na akanyitwo ona ni amera ati ni ndina hinya wa gucenjia undu wothe mureka no ni tondu wa kiugo kia Ngai kihinge no nginya ngere njira ino. Ona mundu wathe ni akoragwo ni maundu maritu no ni amenya tu nigetha mwathani onekane no nginya ogere hau. Shadraka na Meshaki na Abednego and you know pastor any concept ando ingi mara struggle nayo tondu rimwe ni tuyuragia atiriri Ngai hinya I mean the way uria tumuile twanona na ona maundu maria nekana kumenya ni Ngai maundu maya arenda gwika no nginya ngerere maundu maya nigetha gocithie. Do I have to suffer? You have to suffer. Sometimes you have to suffer. Then andu ingi makona riri tari Ngai wa kiherithanio. Good. Sometimes ukona tari Ngai okite gukuherithia. Sometimes tondu ariri if you look at it ona ndo amana korwo thiini wa kirikaniro taru ciana cia ni ciaikarire muno cia safari 400 years weru-ini no ni mari na opportunity itukirwo ya gukorwo magikinya kuria mathiaga na njira nguhi. Job ni agirika muno na mundu uria agirika ni mundu na mwendanite na Ngai. Exactly. That's what. Na gwiciria rimwe uragia ikoto kwenda na Ngai uyu acoke herithia. How ni tutahota ku understand Ngai. Itariri ni irony. Oria hiyo ramukuhiriria no guo hi bara ciaku ireha ni ta gupanishwo gukuhiriria. Ano ni andu mamiroraga na njira iyo tondu no mirore na njira iyo. Ni ta gupanishwo gukuhiriria Ngai. Agikorwo cio ni muriu. Na ni gwarateseka in so own son. Na gutiari ungi na ari no mwe akiuga ni athi agatecwo. The more akuhiriria Ngai niguo magerio makome manene. Na tutigwikara guku thi tutakuhiriria mwathani. Na thikiriria no sisi. The more akuhiriria Ngai niguo ukorwo na magerio maritu na niguo ukuhota na mukumahura ona undu raithi.
Shadrach na Meshach as opposed to kuhiria mwathani na nduna kindu gya kurwa nakyo you uses riu ni guthira Shadrach na Meshach makwiririe Ngai hapa kwa hapa na mwaki ti thako na noguo nake Ngai arehire kioneki kinene muno kia kuma mwaki-ini so ni wega undu ria mwega ni gukuhiriria Ngai regardless ni ya test tano mwathani angenda kwigocithia na angenda kwihunjia ahunjaga na mundu ria mwega mwathani ndagiruta muici muti iguru wa guthethi na ndakue tondu ndangithikanire kuruta uira mwathani anyita mundu wa muthingu akahurithia ri akarugama na ndakue agathia akauga mwathani ni ekaga that's why righteous people always they have testimony tondu Ngai andira na andu amekuruta horo ucio makwaria mwathani egocithagia na arata ake aregocithia na Jesu Kristo akegocithia na Danieli na Shadrach na matire mehia mekite so life ya mwathani ni nditu muno wagunu kuiga mahoya-ini toguo Jesu aigire mahoya-ini akihota kufaka journey in fact rera akihumuira atiriri rimwe Ngai ni akoragwo ikiriga muno you cannot understand God ndungihota arauga atiriri mwathani ni ni ndometie Farao ngoro nigetha herithie ciana cia Israeli acio akagwo no ni ngoria Farao kire atumire ki uguo ni mundu muritu exactly ni ogigeria ndungihota kumu understand ti logic ndungihota kumu understand ni muritu na nikio tuikaraga hari we tondu tutingihota kumwerewa tutingihota ono ngithi Bible school no thie no uthome master theology ono wiki atia bado hena ciurio ritigagwo nacio arera Hosea ukira Hosea thiwe mutumia wa mumara uhikie na Hosea ageko na andu makaria let me tell you tondu tumbitwo na ni tugucoka he pasaka but hold on no yothe no turumbitwo na muhiano wa Ngai and nimwe ni nduraga Ngai I look like a team like a Ngai we extreme ni ari extremes akanina andu na mai agacoka kagenda kamanina rigi akoya woe mutumia wa mumaraya uhikie and even if very much to behave to the extreme sometimes I feel like turakofio baba just like mama tondu ariri tubitwo na muhiano wa Ngai everything ithu twi Ngai kanini tondu na you know mundu ni ari na hoti ucio of course he mahinya tutari koguo ona ria twe behave in a certain way rimwe andu me behave nginya andu aria metwikaga ni atongoria kana ni makanitha kana ni whatever ni mara ugo Ngai gathiriri marake behave ta haha he's an extreme God yeah complicated mundu very complicated tondu ni arona Jesu uri arekwo no imagine nakirite ki Ngai ni we ithe wa Jesu na ni arona aguthwo kiboko gikauma na nyama na ni arona mundu akuithitio mutharaba kuma Galili kinya Golgotha maundu mau mothe Jesu akigwa no arona no amwira father aba father deithia na mwathani akirite ki hindi twiragira maundu maingi mwathani akirite no the fact remain finishing ya mwathani ya maundu mau enda kwigocithia nayo gateithika tondu nigetha mwathani egocithie no nginya nayo teithike so Ngai ni muritu muno na no nikiriga na amenyagwo ni andu mahoyaga Ngai ukona mundu agera maundu-ini maritu na arauga Jesu no mwathani and you're still very peaceful na agakuhe kwanja thayo grace itari common ya grace no wi mathina-ini Jesu Kristo ni rugano ruindwanire na arauga tigai kumoria matiramenya uria mareka no hindi arauga uguo ni kiboko ararigwa kanyururi agatwirwo mata no arauga tigana inao matiure mareka kinya akirikiria thabarĩ eventually agikua na ni athikwo na ni hiyo ni yari finishing of mission yake akirikia arikia mission agicoka agithikwo agicoka akiriuka agikora rutu Jesu akimura nini no ni murambire na nini agicoka ru agika kindu ya session agicoka matu akirikia wira wake utari urarikia wira waku ndungitiga guthinio no guthinio Ngai akionaga utari urarikia wira no nginya ugerere maundu-ini maundu andu mata-understandaga you see matest na magerio ma Ngai na njira cia Ngai ri andu matiku understandaga even you yourself nduhotaga kuya ona we ndu ya understandaga tondu ageria gwika maundu mothe mega but no kurarwo na mundu uria mwega aturaga huragwo kinya akeuria mwathani wa nyumbire ndecagu but God is still with you the good thing ya Ngai ni ati you are finishing will be better na no mati understand mundu wa Ngai ona we ndungi understand ukarigwo kweli ni horo wa ndi muhonoku sometimes ndagereire maundu-ini maritu muno ona ni ngeuria kweli ni ngo ndi muhonoku ni ndahonokire maita matatu no sisi ngathini ngahonoka ringi ini ngona ati andu arahonoku matithiaga ngahonoka ringi nginya ngikura ngierewa ati life ya muhonoku na mundu wa Ngai ni trials icio na Jesu ni arauga ndagera gacira gaka nigetha mukagera ndagera gacira gaka nigetha mukagera na nikio tura celebrate gukua na kuriuka kwa Jesu Kristo tondu itago celebration
Good Friday na Easter Monday ni gu celebrate mundu ofakamite magerio na ndungi celebrate mundu atagereire mathina-ini ona ungikoo ni cukuru ari uheo degree ni kuri na gustruggle ni getho celebrate so na Jesus Christ tura celebrate Pasaka because it is through struggle na overcome na akahota kurikia na akarugama wega na gutiri mundu ungi ukaheana muoyo tiga Jesus Christ gutiri ni agatuhe ni agatuhe no ndukaheana na kirathi na standard ukaheana na rameteketie Jesus ni mwana ni wetikia but you just have to believe yeah you have to believe o wetikia tu ni uguo no o wetikia tu na guikara ngai-ini na kuhonoka ti kuhunjia toguo ndirahunjia kuhonoka ni kugera miaki-ini mushirika agakuruma ugakira kuhonoka no sisi tuko wewe kwa TikTok tunajifundisha kutukana watu hizo ni fancy hau kuhonoka ni kumenwo ni andu anyu ukahota kumenda ukamenwo ni andu makauga maundu ukahurwo bara ukahota kuciofa kam kuni ko kuhonoka no kuhonoka ti kuruga mapupiri ni kuhunjia acia kuhonoka ni kugeria u Jesu Kristo agerire na finally no andaretetera akirite ki au ni tuguikaranga tungigake tutingihota gukinya ho biu but ni twagirwo ni kugeria gutwarana makinya ma Jesu Kristo na kwerewa hari agereire tariu arutu othe a Jesu othe angi marengirwo mitwe ari angi magicinwo ari angi makihurwo ari angi magiitwo gutiri murutu wa Jesu no mwakumeria gikua ni maundu tafauru akururagio he handu akururitio kuma thoko agatoro kinya bori tariu ukurio kuma marigiti utoro kinya kamukunji kana Central Police na ari kuwaingira akanjia kuhunjiria andu na akagwa niyo Jesu Kristo ungekururio muthe ungi mukanite life ya Pasaka ni tutige kuona atio kuria na kuria nyama in fact it is not like just celebration ati kuria ni kuona ruo rwa mundu ucio agere ni undu waku na ndageri ni undu wa andu wao ndageri ni undu wa mamu wao ndageri ni baba wao ona nyina tiga no Biblia taugite uguo ona andu makihoya Maria makago marahoya Maria na ati tuhoere ona ke no mundu taithi angika gwitikia Jesu ni mwana wa Ngai ona muciarite agathiriko ndiukana ro wamenya uguo miri ore waciarire Jesu angika gwitikia Jesu ni muhonokania ona ndagathi na muciarite ona ithe Joseph ona brother ciake you have to confess that Jesus is Lord ona ukuhana ati ona imutoka na imuthini uikare ugitikagia so uri ona andu Pasaka magake na makarya nyama uko tari muhonoku na ndu yaine na Ngai ti otiro ge celebrate ki nita go celebrate Safaricom na ndu na ini ya Safaricom so nduri no honokio nduri no honokio na ndui Jesu Kristo no riu ni uranywa njohi no gakena ati ni Pasaka ni thiguku yaki aria moi na mwathani na aria magerete thini wa mwathani ni moi Pasaka ni kuga atia Jesu Kristo kuma Galili kinya Goligotha uria agerire no uria athire na maundu monekanire acio ni maundu go celebrate tondu ngoro ciao ni cionete na ikaigua amina na ikamenya na igataukwo ni kuga Pasaka ni kuga atia kuhurwo Judas amugirire mugunda utuku heroboro inagaruka gati ukaimone guthera ni ngoro ya mwathani aiguire maingĩ agĩkira nakĩona maingĩ agĩkira akorirwo nĩ Judasi mũnda-inĩ ũtukũ akĩmwarĩria na thayũ na nĩamenyaga ũrĩa endaga noigua akorirwo nĩ Judasi ũtukũ na Judasi akĩmwĩria ũrĩa ngũkici niwe muoe na Judasi akĩmera ikaira moka gwĩka na ihenya tondũ niĩ ndĩ ready ni ndi wira-ini ni ndi wira-ini njoyai muriki undu ucio na ihenya wehere nigetha honokie kirindi thiini wa ritwa ria Jesu wow ihinda-ini riri ni ate tungihota gukorwo tuki ndigakorwo Pasaka o iria ingi just any other yes andu magå nä gwetika kuonio celebration monio gucoka maguru-ini na kuona gikuo kia Jesu kia minire atia tondu riu ni tukuhunjiria andu makahunjirio makoya ite iguru makoya Jesu ni ambirwo uguo no matire na pain ona kumenya atiri ni atia gwathia na mbere in fact this weekend andu magå kuhunjirio horo kwa Jesu Kristo mamenye wega na mamenye ruo ria agereire ni undu waku riu ni getho gicokia Jesu Kristo mutharabai-ini ukamenya ndureka wega tondu Jesu Kristo kumucokia mutharabai-ini ni kwihia riria urehia riria uracoka na ura backside ni gucokia Jesu mutharabai-ini na umenye ruo ria agereire riu andu magå kuhunjirio kanitha-ini na merwo Jesu Kristo ni agereire ruo ruto muno tigai gucokia Jesu Kristo mutharabai-ini tuhonoke twithambe wega tuikare wega regardless kwina thina situation economy ti njega maundu ni life ni cenjirie riu andu maraikara ta nyamu cia githaka regardless kuhana uguo but turirikane ati Jesu akuire ni undu witu
Biblia yugaga thĩinĩ wa Revelation ati nĩ kũgĩa kwagĩire na ciũria matu-inĩ nũ gũikũrũka akahonokie kĩrĩndĩ na Jesu Kristo akiuga nĩ akwĩruta gũikũrũka akahonokia kĩrĩndĩ gũtiarĩ ũndũ wa itherũ kwarĩ mbara na rũgano rũritũ na nĩgetha tuhonokio na nĩgetha tutuĩke andũ a Ngai ũguo tutige kuona tuo gũ celebrate tuone pain iyo mwathani witũ agereire nĩgetha tukona muoyo Usia twitiga ni gutoya nigetha tukorwo tugikirikiriria na hihi tungikenda kunyitanira nawe aria tungikuona. Yes. Thank you very much. No sisi ndacokia ngatho ni tondu wa Kameme TV na ni tondu wa kwariria andu aingi horo wa gukua kwa Jesu Kristo na kuriuka. Ningwenda kwira andu othe a bururi wothe muthenya wa Sunday andu mathi marutwo na maririo na mahere mehia nigetha Jesu Kristo ariuke ngoro-ini citu. Gutigatuike ni ariukira nduriu na ndariukite thiini waku. Njitagwo Pastor Mwangi wa KAG Cieko hunjagia kuria gwitagwo Kasarani kanitha wa KAG ku nikuo tuhunjagia na ndina andu aingi muno kuu ma ihoro wa Ngai ma ukenera horo wa Ngai angi mako ACK Road angi mako KAG Cieko na arataitwo othe aria matuthikiria mwathani amarathime na meke wega na Ngai aikare hamwe nao ni tuhunjagia kuria ACK Road yo kiroko na ni twacokia ngatho tondu acio mahoya hamwe na ithuĩ mwathani amurathime na amwike maundu mega namba yakwa ya thimu no heane Yes, no man. namba yakwa ya thimu ungienda kwandika ni 0720 66 48 56 namba ya thimu yakwa ni 0720 66 48 56 kejokereria mwisho 0720 66 48 56 Pastor Joseph Mwangi Ngai amurathime Facebook no ugore Man of God Joseph no nyone kuna njuga ni ukurathima ni ngatho muno na iro tukingena nja mahoya ni gutukirikie amen mwathani ni twagucokeria ngatho ni twatia ritwa riaku ni tondu muthenya wa umuthe watuhe na nigetha tukaria uhoro wa tukaria athikiriria itu ari othe methi othe mathikagiriria Kameme TV mwathani turacokia ngatho tondu wa Pasaka ino itu imbere itu mwathani ni turona gukua na kuriuka gwa Kristo uria atwendete uria ahurirwo uria anyaririrwo uria akuithio mutharaba uria ahuragwo iboko akaruta nyama na mwathani ndaregire uhoro ucio agitike ni tondu wa mehia maitu tugukuhoya mwathani hinda riri tuhere tuhonoke tuikare andu ega na nigetha tutigacokie Jesu Kristo mutharaba iguru mwathani turagucokeria ngatho ni tondu wa andu aria megukorwo mari muoyo hinda riri umarathime no meke wega kiria turenda kurega mwathani hinda riri ni gukona mwagi wa thakame ngari kagwa barabara gwakona mitino migire twarega mwathani hinda riri ria Pasaka thakame guitwo thiini wa barabara citu barabara ciothe ciumite na Jogo Road Mombasa Road Kiambu Road ona Ngong Road na Kagundo Road ciothe mwathani twacithambia na hinya waku atiti kuri andu na itikunyitha thakame ya andu aria moraganaga aria meka maundu mo hindi ya Pasaka ni twamakania thiini wa ritwa ria Jesu aria moya atumia ni magamatwara ruji magekenia hindi ya Pasaka aria moya ciana cia cukuru magathina cio maruji ni tha mekeni nacio horo ucio ni twarega twamakania tugwa mwathani guko Pasaka ya kirathimo na hinya waku na tungikona na mandi mwathani turingitie celebration tu na thayo twagucokeria ngatho na tugutie thiini wa ritwa ria Jesu kuhoya na gucokia ngatho amen ni ngatho muno na ngakwendithiria ona Pasaka njega na mwathani aikorwo kire hamwe na inywe na muthina bena gukiruta wira mwega wa kurithia ngoro citu tuika tukiririkanagia thank you Murari wa Kameme TV tukitihe hau na nigetha tukiingira kindu gigwitwo season ya Good Friday ni wega ona tukinyithania na family citu na tutanajia kuria tondu ni kwega tukamba tukaririkana gitumi kiria giatumire Ngai atume murwe wa momwe atukwire mutharabaini nigetha tuhote gutoria nginya mathina ma gukuthi haria thiini wa *283# niho gukongenaniria kana nginengeria muhotani witu kimanjika giake tondu wa kinya hau no kuoya thimu yaku gwikira 70 to 1000 Kenyan shillings ene besha ciothe gatagati-ini ga ciringi 70 na ciringi 1000 no korwo ugikira gathanduku karia ukuoya kena mbia kana namba imwe kana namba igiri kana namba ithatu kana namba inya kana namba ithano kana namba ithathatu every box ina shekeri utiganu ni ati gathanduku gatiganite kena shekeri itiganite na wakikunura wakorwo shekeri icio ni ciaku ndeto njega ni ati nginya ciringi 500 mutiuranitwo nacio koguo hanyuka ugerie munyaka waku you never know twambe twikirie tucokererie thutha kahinda gatari kuraihu ikereka ria nyungu yari kiratha tuhariri cia muthenya wa umuthi twina holiday daya na thaici twi mucie Friday Saturday Sunday Monday of course ni ukonda gukorwo kihariria a good meal kuri family yaku koguo umuthi turoretwo gukorwo tugikiruga ki ndukae guthie haraya twacokie thutha kahinda gatakiri kuraihu Kameme TV.
People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Shuma Movi mweli kumina keda Kameme Kayo kamu ikena Kameme TV Turakurehera Inya Shaka iretu Easter Edition Kori Ashaki Garden Royal Jata Shakirima Ikinere Buramuago Waitaka Wajane Aldi Breeze Monike Wajine Folk Fusion Kateba Wanja Asali Joy Wamashania DJ Dibu